Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa DJ Sony MTV na mwiroreri wa Kikuyu Star, tumunyite ugeni na tumucokerie gatho ni nyumwe roragira tabarira citu na ni ndimoraga na giteo ngikorwo urerera video citu na ndurura subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na korera na taguo mwiroreri wake ona video ikiambiriria ni rogano rwa mwanya muno ruria ruturehete guku itura ria Githunguri guku ni county ya Kiambu tukatwaranirie na Muhunjia uyu twamukora wa fishi na tugwikira video ino o haha wa fishi tukorwo tukiaranirie maundu mere matatu maundu itari ndaigwa maundu itari ndona na ithu tumwiraga no nginya tumu keep updated maundu mothe maria marathie na mbere bururi-ini tugakorwo tukimu update nigetha mugakorwo mwichonjo koguo agikorwo nduri ra subscribe gakwira subscribe na uhinye notification bell ndiye tukwambiriria ha mutungatiri no tutambitie undu o wothe no nyende wambe utugeithie arafu utunyite ugeni guku arafu ri tuthie na mbere ndirenda kuya kamweke gaka gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya uyu mwega na muthenya uyu mwega wa magegania na thank you muno tondu wa guka itura riri ria Githunguri mwe karibu muno asante na Githunguri ni itura riega Ngai amurathime na tumunyitete ugeni asante sana gitumi kinene kiria yatuma tuke guku ni ohoro igi kanitha uyu wa kanitha uria ukoragwo ukiminister witagwo ate Faith Christian Community na no twende tu wambiririe hau gabere hanini utwire kanitha uyu wambirie ri na wambirie ku nigetha tuthie na mbere uguo kahora athikiriria tuna aria maratwirorera maritwa njitagwo Bishop Bernard Kimani na ujagia ndi muhonoku na guku Githunguri ni tuikarite tuokire guku mweri wa 2 1998 niguo twageire na githomo gitu kia mbere guku Githunguri 1998 o haha turi tuyoka tugiaka temporary structure twagite kanitha wa makonia kahinda ka mwaka umwe na nuthu kumagia hau tugiaka a temporary structure na tugithiete twihotethio ni Ngai na twakinya haria tukinyite thank you very much mutungatiri kanitha uyu kana ritwa ria kuri ngumu muno guku itura ria Githunguri ni twanona maundu maingi maria twanaigua waneka guku including horo wa community na anake hihi ukiambiriria kanitha guku Githunguri waumite ko kana waikaraga guku Githunguri nie ndaimite itura ria Kiambu gicoka ngiuka Githunguri rita riakwa ria mbere guka kuo guokire hindi iria ndokire kuhingura kanitha koguo mbere yo ndiokite Githunguri ko Githunguri ndokire 1998 na kuma hindi yo 1998 ndurite Githunguri kinya muthenya uyu wa umuthi niki ya kuguciririe tariki ukiuma Kiambu uke wambie kanitha guku hihi kana ni Ngai wa gutumira gikwira uke guku ni Ngai wa ndumire tondu handu rathi kuhingura kanitha ri no kona uhotete guikara ku ihinda riu riothe kinya umuthi uyu na kanitha no urakura ri ni ukuna ni Ngai wa ndumite kana ni Ngai ukoretwo wi hamwe na ithuĩ koguo ni Ngai wanjariirie ngiuka thiini wa itura riri na ndikiuga Ngai ni andekereirie kuma hindi iyo kinya riu that is very interesting andu a Githunguri magukwamukira ate ndoka hindi iyo tutiari na mahinya uria mundu okaga ati wina mbeca woka no wagura mugunda aca koguo uria twekire tuoka ni gukombora twakomborire mutumia wokire agitukomborithia kia giki na tukiambiriria kuhunjia o kahora gwa kahora na andu matianyamukirire uru tondu na crusade iria twekaga tutiari na conflict na andu na tutie twakorwo na conflict na andu a Githunguri na ikari kinya muthenya uyu wa umuthi koguo twakiambiriria small na tugithieta tugikuraga
Kanitha uyu kuringana na uria turakiona na gwiciria mirore ni urakiona video icio cikimove hau screen-ini yaku. Kanitha uyu kuringana na uria turaona ni kanitha munene muno na ni kanitha kuona makanitha ma ngoroba riu kundu ta guku ni hinya muno makanitha ta maya tumonagira Nairobi. Hihi wokire ate ugikinya nginya haha na uratwira ni gukombora mwakomborete guguthie ate riu tuheka process kau? Kanitha uyu hindi atwokire guku ri na tukiambiria kuhunjia twathiaga crusade na guku nja ti crusade imwe ti crusade igiri na ni gukombora twakomboraga ni gwakinyire handu tukika kanitha wa makonia toguo nguite hau mbere tugicoka kanitha ucio wa makonia tukiuma tugiaka a temporary structure ya mbao na twakomborithitio ni mutumia wetagwo nyina wa Gitimu na mutumia ucio ni mutumia wa tuteithirie muno tondu ria twikarire uguo ni twakinyire handu ni undu wa mathina ma kanitha hindi ria urambiriria ni twakoragwo twina challenge ya kuriha onogo ni kieya o ta uria kanitha ciothe cikiambiriria guthia na mbere no twathire tugikora mutumia ucio tukimuria kana no atwenderie kia giki na ni karugano very interesting tondu uria andu meragwo ukorwo wina history ya bengi tutiari ukorwo wina surety kana collateral ria ungiiga ya bengi tutiari. It's a very interesting story tondu mutumia ucio anjirire no ngwenderie no wina mbia ngimwira no tumigure no tugure kia giki giaku no tukigure kahora kahora iwa ndingienda kahora kahora kai mujethere mbeca ngimwira mbeca tutire kije kota ngithie bengi koguo uria twekire ngimwira bengi no tuthie no tutire na surety tutire na collateral iria tungineana akijira bishop no go trust ugie na collateral kia giki ri ingikugarurira kiandikwo ritwa riaku wona wa kiandikwo ritwa riaku ri woe title iyo umitware bengi wamitwara bengi ri uheo mbeca mugie na kia gia kanitha kuringana na uria mwe makanitha mathiaga ngiona kia kwandikwo ritwa riakwa no ricoke kirehe conflict ni undu wa andu aria marariha koguo ngimwira kaba thie ndehe athuri kia giuke kiandikwo Faith Christian Community Ministries mutumia ucio akinjira atumia aya akuru akinjira yihie nie we niwe njui na we niwe wikaga atia niwe undihaga kieya reke ngwandikire ungika mbeca cingikarehe thina no ngakora we niwe ngako akora tikimwira ati na thina ni nguthi njuria athuri kana ni sawa so ni ndagithire ngiuria leaders na makitikira metikira ri mutumia ucio kingarurira kia ikiandikwo ritwa riakwa Bernard Kimani na kiandikwo ritwa riakwa ri tugithi kuria bengi tukigirira title iyo koguo ngiheo ciringi 600,000 hindi iyo cia haha ciari na raithi tukienderio kia giki 800,000 koguo 200 andu makiruta nyamu twitaga broko mundu arutaga 5,500 alafu broko icio cigithie na mbere nicio ciahotire kuriha 100 maya mangi 600 tondũ na agreement ya athuri twarikia kuriha kieya no gicoke ge transfer yo yokere twarini ya kanitha of which tutia transfer ile tondũ twarikia ri ni moigire tugakinya gwaka twende ninge mbeca ri no tucoke ninge no riu iyo yari agreement ya leadership yothe ya kanitha ukigura kia riu mugikoro kia ni kianyu haya alafu muguthi riu atia tondu ngorofa ino turamiona ni ngorofa nene we uria twekire wona twagura kia ri tukimeja muno na crusades cia nanja na kugera he fifa ya Ngai ri no njuge ni grace tondu ti mundu andu ni mambiriirie guka na njira nene na andu acio hindi ria mokaga na njira nene ri
tukiambĩrĩria kanitha nĩ gũkũra nĩ twakinyire tũkĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Slash nĩ gũkuonia mbica ya kanitha ũcio wa mbaũ na ũrĩa twacokire tukiuma kanitha ũcio wa mbaũ tũtingĩahotire kwehera tũtiarĩ handũ ha gũthamĩra tũtingĩahotire kwehera o rĩmwe koguo twarutire thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrawona rĩ na kũrĩa mbere rĩ nĩkuo twambĩrĩirie kwenja base tũkĩambĩrĩria kwenja base kũu. There is a very interesting story mbeca cia mbere kũrĩa twarutire he mũtumia warĩ gũkũ wetagwo nyina wa pastor wĩ kũrĩa Naivasha to pastor Njĩra-inĩ arĩ na cancer ya nda na ena cancer ya nda. This one is a true story. Na kũrĩa thibitarĩ ya Kĩnjabirĩ akomete ngĩthi kũmuona akiuga mũriũ no mũthiĩ mũtinie kĩea gĩakwa mũkĩendie mwake mũthingi ũcio wa kanitha nĩguo ndĩrerirwo nĩ Ngai ndingĩetĩkĩrire kuoya mbia ũkĩrwo nĩ mũndũ wĩ thibitarĩ meciria makwa meciragia nĩ ndawa ĩrĩa mũndũ athecagwo akagonio so ngĩrega ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkoima thibitarĩ ũkanjĩta koguo thutha wa ũhoro nĩ akinyire handũ ngĩrega no Ngai nĩamũteithirie akiuma thibitarĩ oima thibitarĩ akĩnjĩta ngĩthiĩ kwao kũrĩa mũrĩmo Ngoci na ndamũkora rĩ ngĩrega rĩa kerĩ ngĩmwĩra kĩea gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ wĩna anake erĩ na ciana rĩ ũkai wabici na ciana cio mangĩtĩkĩra koguo nĩ mokire wabici ya kanitha twakĩte ya mbaũ haha na makĩũrio o mũndũ na makiuga nĩ metĩkĩrĩte koguo mbeca cia mbere cia mũthingi cioimire kwĩ mũtumia ũcio gwĩtwo nyina wa pastor Njĩra-inĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku to Ngai nĩamũhonirie kinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndarĩ handũ onokorwo tũtikĩrĩ nake gũkũ kanitha-inĩ. Na kumagia hau andũ makĩambia kwĩrutĩra kĩarĩ gĩko kĩonanirie ũndũ mũnene atĩ Ngai e wĩra-inĩ na kumanagia na hau andũ makĩambia kwĩrutĩra ũyũ agoka na mbeca ũyũ agoka na kĩ na hau nĩho twambĩrĩirie mwaka wa kanitha ĩrĩkũ na twambia mwaka ũyũ kanitha ndĩakwamire yathire andũ makĩrehaga andũ community gũkũ hĩndĩ ĩyo maigua twĩna hĩndĩ ĩyo andũ mareka atĩ mũndũ akarehe thimiti wake acirika arĩa megũkũ makarehe thimiti wake. Ũndũ wa kerĩ tithe citũ na offerings cio citũ tũkĩagiri na leadership tũkorwo tũgĩcicokia mwaka ũyũ so mwaka ũyũ wakĩtwo nĩ andũ a wendi mwega na tithe na offerings na kinya rĩu haha ũkinyĩte no ona kũhana ũguo rĩ twaka kũrĩa thĩ kũringana na mũcoro wa nyũmba ĩyo rĩ ũngĩrora haha nĩ gatagatĩ ga taũni manyũmba maya mothe nĩ manyũmba ma ngoroba tũmĩakĩte ta nyũmba ici cia ikari nĩgetha at least cihanane na itũra. Ũndũ wa kerĩ ũngĩrora ũrĩa twakĩte nyũmba ĩno rĩ nĩ ũkuona kwĩna thingo cigana ũna nĩgetha ona hĩndĩ twĩna makesha rĩ tũtingĩnegenera aikari aya atĩ ũtukũ nĩ tũkĩririe andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nyũmba ĩno o ũguo rĩu ũrona yakĩtwo rĩ kũrĩa thĩ nĩ parking no nĩ kũrĩa gũthomagĩrwo nĩ Sunday school tũgoka ĩno nĩ horo na ĩna balcony. Twakinya haha balcony rĩ nĩ ũkuona mabimu maya marikũrũkĩte kinya kũrĩa thĩ rĩ nĩ twathire kũrĩa bengi ya Family Bank o ta itwĩra ningĩ tũkĩmĩcokia kũ tũkĩheo rũni ta rwa mirioni 14 nĩgetha tũhote gwaka balcony ĩno ũrona ikũrũkĩte kinya kũrĩa kĩanda na balcony ĩno nĩ tũhotete kũrĩha rũni rũu rwakinya tũgatigia mirioni 7,500,000. Haya we mũrori haha nĩho tugaga hakuĩte mbũritatha haha nĩho hakuĩte mbũritatha na haha nĩho hatũmĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda mũtungatĩri ũtũrethere kahora rũni mwoire rĩ mũkĩrĩha mbia nginya rĩ na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ rĩ gĩtũmi kĩa rĩu tũkinye haha rĩ nĩkĩ hasa?
roni rũrũ rĩ tuoete before corona na tuya before corona rĩ nĩ twarũrĩhire na twarĩha hĩndĩ ya corona rĩ kanitha cikĩhingwo kanitha ciahingwo nĩ kwagĩire na challenge nene to gũkũ Gĩthũngũri nĩ makanitha mothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya hĩndĩ kwarĩ na lockdown na nĩ twĩona kwĩ makanitha mahingirwo ihinda rĩu tondũ kũrĩ acirika mathirire piũ kũrĩ kanitha ingĩ corona yathira kanitha nĩ ciacokire na igĩcokereria rũni rũu nĩ rwatũ-challenge mũno rũni rũu twarũrĩhaga 256 na kanitha cihingĩtwo rĩ koguo nĩ kwarĩ na challenge andũ nĩ twaririe na arĩa marĩ mĩciĩ na nĩ matũteithĩrĩirie na niĩ nĩ nĩmaga ngũrwe na ngarĩma thamaki koguo nĩ twageragia gũ supplement he mbeca icio rĩ tũga supplement na ũrĩmi no nĩ twacokire kũrĩa bengi na tũkĩ restructure rũni rũu rũkĩnyihanyihio na Ngai agĩtũteithia corona ĩgĩthira no corona yathira rĩ restructuring nĩ ũthiaga ũkongererwo ningĩ mbeca ingĩ nĩgetha o ũhote gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ tũkĩambata na gũkũ igũrũ tũgĩakĩte nyamũ cia studio na gũkũ tũgaka cioro cia Sunday school na gũkũ igũrũ ngoroba ya 4 tũgekĩra casting nuthu na tũgĩtigĩtie casting ĩyo ĩngĩ nĩgetha gũtuĩke gwa kũrĩkĩrĩra no rĩu 2021 2022 rĩ kanitha kĩambia kũgĩa na challenge kanitha ciothe nĩ ikoragwo ciĩna challenge ũkĩgĩa na shaking na kwagĩa na shaking rĩ kũrĩ andũ moimire kanitha-inĩ na it's a very sad story tondũ andũ moima rĩ nĩ mambĩrĩirie kũmobilize andũ kuma kanitha ingĩona tarĩ ũiru kana envy tondũ andũ acio moimaga nĩo mamobilizeagwo nĩo marĩ solo supporter kwa andũ moimire mathiaga mĩciĩ kwa mĩciĩ na koguo rũni rũu rũgĩtũhatĩrĩria mũno koguo nĩ tugete mĩaka ĩrĩ 2021 2022 2023 mũico-inĩ nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu tũkorwo twĩ handũ ta harĩkũ nĩ ho rĩu rũni rũu rwahana nĩ rwambĩrĩria kũgĩa na up and down no thutha wa ũhoro ũkĩhana ta rũgũka kũremerera rĩu bengi nĩ mararia makoiga no mendie kanitha ũrĩkũ no mendie kanitha ũyũ makanitha mendagio maya nĩ tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩciria mwĩroreri maya nĩ maũndũ itarĩ ndaigua na itarĩ ndona kaĩ kanitha wendagio ona niĩ ndirĩ ndaigua no rĩu gwĩciria nĩ tondũ wa harĩa moiga atĩ title deed yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa rĩ makageria kũ-proof ti kanitha makageria kũ-proof atĩ nĩ ta commercial building na marauga commercial tondũ ndĩrona ici nĩ mĩako ya gũkomborithio no thĩinĩ wa nyũmba ĩno ngĩmĩrora kuma kũrĩa thĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkomboragwo no ũrore kũrĩa thĩ nĩ Sunday school gũkũ ĩno nĩ horo ĩno nĩ balcony kũrĩa 4th floor nĩona gũtikĩrĩkĩte 5th floor kũrĩa yagĩrĩire gũkinya rĩ kũu tũtigĩakĩte ngoroba ĩyo ya 5 koguo this one is not a commercial building ĩno ti nyũmba ya biacara na ndĩrĩ yarehe teni ya biacara no igwe yakĩtwo na mĩhothi ya andũ rĩu tũgakĩũria bengi kana no magĩtũhe grace period no wakora nĩ mehandĩte rĩmwe nĩ matũreheire auctioneer tũgĩthiĩ bengi kũrĩa igoti-inĩ tũrũgamie tũheo injunction no twarũgamia ningĩ na cira all of a sudden tũraigua atĩ kanitha nĩ kwĩ na rĩu mweri kenda ũndũ ũrĩa ũngĩkũmakia mweri kenda nĩ Tuesday nĩ ĩroka wa kenda nĩguo bengi maroiga nĩ mekwendia kanitha ũrĩkũ rĩu ona ithuĩ nĩ tũmakĩte na acirika othe nĩ mamakĩte mũno tondũ kũratuĩka ona community ona okorwo rĩmwe matiraria rĩ me confused na me confused tondũ matiramenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũreka atĩa nĩ atĩa kũrathiĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere reke tũcoke haha rĩrĩ
nĩ mwathie bengi nĩ mwera bengi muhe kahinda mukorwo muki collect na mwakora bengi mutiraiguana mwathie igoti-ini murori ni wega ngumenyithie ati umuthi ni tariki 1 mweri wa kenda niguo kuma gukorwo kwina hearing kuringana na kiria report iria onyonirie kuma gukorwo kwina hearing ya taringi igoti rigerie kurugamia kanitha ndugakorwo ukiendio no nde utwire atiriri nigetha hakinye haha bengi riu ni yahura kengere kanitha ni urendio ri gugukinya atia haha na hena cira igoti-ini hena undu itaranyita wega tondu nĩ twakigeria ku negotiate na bengi na nĩ ũndũ wa economic strain ĩrĩa ĩkuo na no kumenya na ona nja ũrĩa kuhana kanitha kũgĩa na shaking nini rĩ tithe na offerings nĩ kũnyiha cinyihaga arafu ciĩkũnyiha rĩ ũcoke ũgetukanie na economy ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ ndagĩka ĩno gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩũĩkaine kũndũ guothe na hĩndĩ ya tukigeria gũcarubĩnji kanitha yendio koguo twathire igoti-inĩ gwĩkĩra injunction na twekĩra rĩ gũtukorwo nĩ gũgũcirwo mweri 18 nĩ kwarĩ na mention ya igoti-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ kũheanwo submissions nĩ iria wakiri witũ aheane submissions wakiri wa bengi aheane submissions nigetha jaji arore submissions icio cia mwena uyu na mwena uyu then kuheanwo ruling koguo mweri 18 niguo submissions ciarĩ ciheanwo na mweri 18 gwathio ri muthenya ucio the following day wakiri ni anjikeirie notice ya kuga ati ruling ikarurwo mweri 1 wa kenda thaa 3 niguo kanoti karoiga karia ndaikeirio no riu Jumatatu last week to my amazement ndonire ngathĩti-inĩ ya Standard Bank kanitha ũtangathĩtwo atĩ nĩ ũkwendio nĩ Integra Auctioneer so ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngĩetereire mweri 1 rĩu ũmũthĩ tũigue ruling submission citũ cikiheanwo tondu building ĩno ũguo ĩhana rĩ nĩ ya mbeca nyingĩ ũngĩrora itũra rĩrĩ ona ngiuma na haha nja warie na community rĩ cia haha iroima milioni 15 na cikiuma milioni 15 rĩ building ĩno rĩ on record ĩrĩte milioni 37 although twĩraga andũ milioni 35 ũngĩrora mapira maya rĩ makĩtwo na D32 ona haria ũngĩthi haria nduka-inĩ mendagia macuma rĩ hardware rĩ D32 ũmũthĩ ĩmwe ĩroima 12,000 na 400 na ũngĩrora pira ĩmwe ya ici cigũkũ ũguo rĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ planning nĩ ti kĩndũ kĩa ku exaggerate nĩ kĩrĩ ho rĩ pira ĩmwe ĩrarĩa cuma 9 tukirore kuma kũrĩa thĩ wambate kinya kũrĩa igũrũ ujire nĩ mbeca cigana icio nyamũ ĩno ĩrĩte milioni 37 ũngĩongerera milioni 15 rĩ icio nĩ milioni 52 tugakiuga tukimĩte milioni 50 he milioni 50 rĩ rĩu tukamaka mũno tondũ nĩ tũrakĩagiuaga bengi kũrĩa igoti-inĩ atĩ ongorwo kanitha nĩ gũkĩendia marakĩendia rĩ ĩkĩendio mbeca cia although tutikĩrĩ twakĩigua kanitha ĩkĩendio no rĩu gwagĩkinya haha no amenya nĩ ũgĩtukanagĩrwo no rĩu ũndũ ũrĩa ũratũmakia rĩ nĩ kũigua atĩ bengi rĩ ĩroiga kanitha ũyũ nĩ wa milioni 30 ũyũ wothe ũrona ũndũ wa kerĩ makoiga forced value nĩ milioni 23 koguo ũngĩruta mbeca ciake ya milioni 15 rĩ nĩ ta bengi ĩrenda kwendia kanitha ũyũ building ĩno yothe ũguo ũrona milioni 8 tu na icio nĩ mbeca cia andũ icio nĩ tithe icio nĩ offering
Ndendo kuona turi atukanire Julia terere auctioning ino auction ya saya maroka kwendia kanithari hihi kuri kanitha tuge for example ni oya loan fegi woya media ri ni moyaga bia cia ukaheo icio ingi cia iguru kurikana fegi ri mangeria taro milioni 23 ri matigo kiruta ciao iria 7.5 ri kanoti kara merigete kondomira ri hamwe na interest ciokite 80.7 riu ndiraciria ni kiruta milioni 9 kana milioni 9 kuringana na mathabu mao na kindu hau uguo so milioni icio 9 na kindu hau ri mangikiruta icio ciao 23 ri riu mangitunengera balance iriku tondu cia bengi ni neanaga balance nitakuonania riu kanitha uyu uguo uhana ri riu kanitha uyu unengero balance ya milioni ta 10 kana 11 ha tukwamba turugamire hau hanini twarie horo wa kigongona he rugano ndirarumirira muno mundu gwitwo Simon Kibe ekete athire muci agikora kigongona giakitwo na kigongona kiu giakwo kinya ciana iria ciari around kuma kigongona giakwo he mutumia warwarire wa muci ucio ciana igire cigikua na Simon Kibe akigeria gukinyira kigongona kiu tondu baba wao niwe wakithirie kigongona kiu kwao muci gugigituika no nginya andu aria mahandire kigongona giki mathie makonsultwo na agigithi kwi muthuri umwe agwiciria ena miaka igana ria 15 na kiuga kigongona kiu ni hinya muno kirutwo hau igongona riria ringirutwo hau nigetha kigongona kiu gikorwo gikeherio ni igongona rinene muno ria ku involve andu riu giki ni kigongona uyu ni kanitha mwakire basis ya Ngai na ni gwatuika atiriri he kengere irahurwo ri kanitha ni ukwendio in which kanitha uyu nigetha taringi building ino ihuthike tari tuge nyumba ugu marakiuga kana kanitha ungi oke wigwo guku ri ni kurabatarania igongona rinene muno ribatie gwikwo na andu aria me involved ari we na taringi athuri aria mwakire nao a kanitha mogwati maria mangikora taringi mundu akigura nyumba teno kana either amige kanitha kana amitwe ya commercial ya biashara mogwati maria mangimukora riu weta mutungatiri riu tweherie ona kanitha ti waku ni mogwati ta mariko ni tuge no makorwo me mogwati manene ukira ndina bible ha ndina bible eno ici ni njeru ndina ka bible kangi kehaga kana gakuru muno ndiracenjetie kaba maita maingi ndia ndahonokire mwaka wa 1991 bible ino ri niyo ndaheirwo ndahonoka koguo ici ni iria ringi mundu akiheagwo ugitiririo maguta ni uguo bible ino haha thutha ri ina tumaandiko twi haha tondu ngwiciria ino this another interesting story ya kigongona kiu ya gwetagwo ni tondu wa kuga kigongona hindi atwakaga kanitha ino ri ndonire he undu wokire thiini wa meciria makwa Kiambu county ina sub county 12 twina Gatundu North, Gatundu South, twina Thika, twina Juja, Ruiru, Kabete, Gikuyu, Rari, Limuru, icio ciothe na Githunguri na kuria Kiamba. Ungirora mafu ya Kiambu county ri Githunguri gatagati haha turi ri ni gatagati wa Kiambu county koguo ndia ndonire ni kigongona turahanda haha ri ndekire undu very unique no undu ucio ndaurutire riri ngithoma maandiko ri ni nyonaga nyamu iria cia Israeli tiga Biblia-ini ri niguo archaeologist na ki makienja ukaigua atiriri ati ni mathire mathikuria gikunjo kundu ikunjo ciathikitwo ngiuga atiriri tungigakoma ri na haha ni gatagati ri kigongona giki ri reke gikorwo giki koguo ndekire haria mbere biu ri base iyo ni base iyo ikuria thi na kuria ri ikiritwo macuma ma Y32 gitara kihana u na Y32 fiti igire haha yari ya rori ta ithatu cia kagoto guitirira kirima kiu
koguo haria gatagati twagurite Bible 5 Bible ici 5 ri he nyamu ihuthagirwo ni andu a electric kwa mekaga nyamu cia thitima he waya ciikagirwo igekirwo kanyamu-ini ga plastic airtight ati ndingigia mai ko ndahuthagira tunyamu tatu Bible tukamihingura atia tariu ngoro ni haria ri twikirite maandiko ma thaburi 107 mwari ĩmwe kinya 7 tukahingura Bible yo gagathondekwo airtight na Biblia iyo gakorogerwo mwena uriku ri naguo mwena uria ri tugikira Isaia 33 mwari wa 12 kinya 24 ikorokeirwo mwena uriku naguo mwena uyu ri hena thaburi 91 mwari wa 1 kinya 16 naguo mwena uyu uguo ri hena thaburi 100 na kwina Jeremia 1 na muhari wa 10 koguo na haria kigongona-ini ri tukahingura Mathayo 28 rĩrĩa twĩtaga Great Commission ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩĩa kĩu haha twakari twagĩkoroga gĩkĩgongona ndekĩte ũguo nĩgetha rĩrĩ ona niĩ mwene indo kũiguĩte nĩ ngũkwĩte nĩ kĩandĩkĩtwo taito yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ũndũ ũcio no wandirikanagia gĩkĩ ti kĩndũ gĩakwa ũũ nĩ ũndũ wa Ngai na ciana ciakwa nĩ moĩ no ti inheritance yao tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ nĩ wakĩigua ũrĩa gũthiĩte ũguo so kĩgongona gĩkĩ no gĩkorwo kĩrĩ ũgwati mũno atĩ mũndũ angĩũka agũre kanitha ũigue nĩ ekĩra biacara nĩ ekĩra biacara gũkũ na mũndũ ũngĩ angĩgĩũka kũgũra rĩ na hau nĩho tũretigĩra tondũ tũrona atĩrĩrĩ hena guoko kwĩna hinya gwĩ thutha kũratindĩka kanitha ĩno yendio nĩ ũndũ wa mbeca icio waigua tũkiuga million 23 million 8 rĩ mũndũ atake advantage ya situation okay agũre kĩgongona kĩrĩkũ nĩ biacara rĩ tutingĩhũra kanitha biacara ta ĩyo ona Jesu no igua nĩ gwathiĩte harĩa agathiĩ na mũthanju akahũra mũno andũ arĩa mathiaga gũtwara biacara kanitha-inĩ koguo no tuge atĩrĩrĩ no gũkorwo kwĩna ũgwati mũnene mũno harĩ andũ arĩa mangĩũka na nĩ he maũndũ mangĩrũmĩrĩra andũ tarĩko tondũ rĩu haha to niĩ Muhunjia to inyuĩ ndĩrera ona community arĩa manakorwo gũkũ na arĩa mathiĩte nĩ moĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai ona rĩmwe nĩ nyonaga ta kũrĩa Presbyterian mataikorwo nĩ gũcenjia maracenjia rĩu ũngĩrora kũndũ kũingĩ Presbyterian kanitha ĩrĩa yakirwo mbere ũthiaga ũgakora makĩte no kanitha ũrĩa wakĩtwo mbere rĩ ũkona kanitha ũcio ũtigĩtwo harĩa mwena-inĩ ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa rĩngĩ mĩgũnda gũkorwo ĩkĩnyiha rĩ nĩ marageria rĩ gũka ũkona nĩ marehe ũkona nĩ mareheria kanitha icio no rĩu andũ matiendaga gũtamba na kĩgongo no rĩu matukũ maya tũraikara rĩ nĩ kũroneka andũ gwĩtigĩra Ngai rĩu nĩ kũrathiĩ gũkĩnyihaga tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua bengi ĩkuga tũngĩrega kwendia kanitha rĩ kanitha iria ingĩ ciothe citigũgĩtũtunya no rĩu ngakĩrigwo ĩno nĩyo ũkĩambĩrĩria bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha andũ arĩa kanitha ingĩ cikĩrute na niĩ thank you nĩ ũgũtwĩrĩte hau tũkĩambĩrĩria nĩ gũkire na difference cia andũ tarĩngĩ angĩ magĩthiĩ na makĩambĩrĩria ku mobilize ashirika arĩa tarĩngĩ manyitĩrĩire kanitha mũno nĩgetha tarĩngĩ makorwo makĩehera kanitha-inĩ na thaa ici nĩ wauga ũhoro wa nĩ ũreciria he guoko kũhũthĩkĩte intentions cia andũ aya tarĩngĩ nĩ marĩ mano na kanitha mathiĩ ku influence aya angĩ rĩ intention yao yarĩ kĩ we ũngĩrora ũndũ wa mbere tuge nĩ very sad tondũ mũbango wa Ngai ti kanitha ũgĩe na division kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna unity na meciria makwa ngona atĩrĩrĩ kanitha nĩ cikoragwo na indifference na ti kanitha ĩmwe kĩu nĩ kĩndũ kĩũĩkaine ona kanitha mwanaigua ciatũkanĩte hĩndĩ ĩrĩa kanitha kwagĩa na indifference rĩ na andũ amwe moima rĩ andũ makoragwo mena anga na rĩngĩ bitterness moima makona atĩrĩrĩ kanitha ũyũ rĩ tũtikũreka ũrũgame of which it should not be so tondũ andũ nĩ kuma moimaga ona niĩ mũti mũndũ tũraga ta ihiga harĩa ndĩkinya ngome rĩ
kana haria miaka ya kuritaya gũgĩkinya rĩ no nginya ngiume ndigie andũ angĩ mathiĩ na mbere na kanitha ũrĩkũ no kanitha ti gũthũkio thũkagio to kanitha nĩ gũtigagwo inyuĩ mũkehera arĩa angĩ magoka na acio makehera arĩa angĩ magoka wĩra wa Ngai ũgeka atĩa. Koguo intention yakwa haha wanjũria guoko kwĩ hinya rĩ meciria makwa nĩ meciria kona gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩũka kũgũra kanitha. Koguo bengi nĩgetha ĩtĩkĩre kwendia rĩ no agĩire mũndũ ũngĩ ũroneka nĩ maguta hũthĩre ruga ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ maguta na ngona nĩtũra manipulate tika nĩ kiugo kĩega gĩa kũhũthĩra injiri tondũ tũngiuga atĩ ũkuma haha kanitha ta ĩno thũkie atĩ mũhunjia ũngĩ wĩna hinya andũ marahũthĩra nowadays atĩ higher grace atĩ grace ĩ igũrũ yũke neutralize grace ciothe nĩ cia Ngai. Koguo rĩngĩ nĩ guoko kwĩ hinya no rĩngĩ no ndetigĩre kuga no rĩngĩ no njuge nĩ rĩrĩ nĩ greed ũndũ ũke woe kanitha nĩgetha nawe ũthiĩ na mbere na kwĩyendereza na kanitha ũrĩkũ na kanitha ũcio tika ndacokia kĩũria kĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wacokia no haha ngũrĩtie ha rĩu aya marauma kanitha intention yao rĩ ya gũthi kũmobilize andũ aya rĩ mamobilize nĩgetha mehere andũ aya marateithia kanitha tondũ nĩ maramenya kanitha wĩna rũni nĩgetha ũremwo kũrĩha kana mamobilize nĩkĩ tondũ twahĩtania nawe rĩ niĩ nĩ batiĩ kwehera rĩu ndĩra involve mũndũ ũgwĩtwo Kikuyu Star nĩkĩ. Ndĩciria mũndũ no eciria atĩrĩrĩ githĩ ndiarĩ kanitha ĩyo kana rĩngĩ githĩ ndia contributĩte kanitha ĩyo tondũ nĩ ndoima rĩ kanitha ĩyo na ndikũmĩtiga nona ruo rũu. Ũndũ wa kerĩ mũthĩ ũyũ rĩ kwĩna competition there is a lot of competition o ta rĩu ũkoragwo na arĩa andũ me biacara nĩ gũkorwo na business competitors. It is amazing there is a lot of competition thĩinĩ wa kanitha na ũgakora rĩngĩ ona ti andũ arĩa tũmoimĩte ona rĩngĩ competition ndikwenda kwaria hau ũndũ wĩgiĩ mwĩrĩ wa Kristo no wako kwĩna competition nyingĩ mũno kinya even between churches. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩa na shaking nĩ tuge hĩndĩ ya pain andũ no mende kũhũthĩra pain ya mũndũ ũrĩa ũrahana ta aracoka thĩ platform ya gũthũkia nĩgetha mũndũ ũngĩ ambate of which it is not scriptural. Tondũ Jesũ nĩ wendo. Mwĩroreri nĩ tũkũmũrehera marũgano maingĩ ma kuma gũkũ kanitha-inĩ ũyũ tondũ kanitha ũyũ wakĩigua wambirie 1998 that is 28 years 28 years tũrorete rĩu 28 years na hena anake aingĩ mũno manakorwo crime-inĩ na makahonoka gũkũ na magacenjia tũkũmũrehera marũgano macio mothe. From 1998 kanitha ũyũ within this community now ũkoretwo ũgĩteithia andũ atĩa ta youth apart from now acio mariformete ta kanitha rĩ mũkoretwo mũkĩnyitanĩra atĩa na andũ a community. Kanitha ũyũ ona ũngĩrora ũretwo Faith Christian Community Ministries rĩtwa rĩrĩa community rĩ to ũrĩa andũ mathiaga nĩ marĩtwa mothe kwĩna marĩtwa maingĩ mũno ma kanitha hena meaning nene mũno ya Faith Christian Community. Ũndũ wa mbere tũrĩ andũ a wĩtĩkio wa Kristo nĩkĩona hena faith na hena Christians alafu hena community reaching out. Community nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrahunjia tũgakinyĩra andũ na njĩra ngũrani nĩ tũkinyagĩra andũ arĩa morĩte njohi-inĩ eroreri aitũ no mwanaigua ciugo ta say no to drug mwanaigua community based rehabilitation initiatives ciambĩrĩirie gũkũ mwaka wa 2021 nĩguo twambĩrĩirie ũhoro wa andũ aya marorĩra njohi-inĩ na nĩ tũgĩkinyĩrĩte anake aingĩ mũno na gũkũ na nĩ gũkoragwo na keshas cikoragwo gũkũ Fridays but kwa kahinda ka mĩeri ta ĩtatũ tũtiambĩte gũkorwo tũgĩciĩka nĩ ũndũ wa challenge ĩno
na nĩ kwĩna challenge ta ĩno na no na nĩ anake tũrakinyĩra na nĩ anake a mĩthemba mĩingĩ nĩ wisdom kũgeria kwamba kũ-minimize hanini nĩ ũndũ wa kũiga thayũ wa maũndũ merĩ matatũ. No rĩu nĩ tũkoragwo na keishas Fridays, anake acio tũkaruga ngima gũkũ tũrĩaga ngima thaa 7 cia ũtukũ. Rĩu tũkaruga ngima, cai, anake makoima na gũkũ othe kũu nĩkuo mahonokagĩra. Na angĩ nĩ mambĩtie kuma na nja marĩ o gũkũ, angĩteithia rĩngĩ no oke interview ĩmwe kana erĩ, angĩ nĩ moimaga na kũrĩa nja magoka kũhonokera kuo. Twĩna anake moimaga kũrĩa Sinai slums, moimaga kũrĩa Runga, moimaga kũrĩa Jamaica slums, na ithuĩ twĩna anake Kĩhĩri kũu, na amwe ao nĩ gũcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo no tuge ũndũ wĩgiĩ na gũkũ nja ũhoro wa njohi na kĩũguo, ithuĩ tũtithiaga kũhũrana na njohi, tũtigagĩra thirikari tondũ nĩo mena macinarĩ ya mwena ũcio. Ithuĩ aim itũ nĩ ĩmwe, arĩa maremereirwo gũka kũgeria, ti kũgeria nĩ kũmateithia kana no meyambĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ, tũmĩtaga end to end. End to end nĩ mũndũ ũrĩa akoima kũrĩa mabĩci-inĩ agoka akahonoka, wona ahonoka-rĩ tũkambĩrĩria gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ oima-rĩ tũkũmũhe counsel ĩhana atĩa eyambĩrĩrie mũtũrĩre wake, kĩndũ kĩhana ũguo. Ũndũ wa kerĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa people living with disability, ĩrĩa twĩkaga behind the scene, no tũtwaraga mĩtu na gũkũ ũguo. Tũkĩambĩrĩria ta ĩyo ya PLWD tweciragia rĩngĩ ũgathiĩ mũciĩ ũmwe ũkamahe budget ya mweri ũmwe, no mũthuri ũgwĩtwo Kĩhanya ndagĩka ĩno ndangĩhota gũka nĩ aroinĩkĩte kũgũrũ, arakomete kũrĩa Thika thibitarĩ, ndagĩka ĩno e mũciĩ. Akĩnjĩra kaũndũ mahũthagĩra na tũkĩgũra ũndũ ũcio, akiuga handũ ha ũke na kĩndũ ũkahe budget ya mũndũ ũmwe, akiuga mahũthagĩra kiugo kĩhana atĩrĩrĩ, na tũgĩcoka tũkĩgũra kaboco kamwe konaka gakenyũranwo. Koguo rĩu ũrĩa twĩkaga twarehe mĩtu ĩyo-rĩ, tũkaga tũkoya mĩtu tũkagaya tũmaguta, koguo tũgathiĩ kũndũ tũgatiga maguta, mũcere, mũtu, cukari na kũrĩa kũngĩ. Ĩyo ndikwenda gũthiĩ into detail, no that's part of tũkoretwo tũgĩka thĩiniĩ wa community. Ngai angĩgĩtũhe ihinda tũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio wĩtwo Kĩhanya-rĩ, ũcio no agĩtũhe ningĩ more ya what we do, tondũ ũcio nĩwe chairman wa PLWD, na ũcio no agĩkwĩre ũrĩa twathiaga mbere mũciĩ kwa mũciĩ tũkĩona ũndũ ũcio nĩ ũraritũha mũno, akĩhe strategic. So handũ ha tũthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ-rĩ, tũgathiĩ itũra fulani, agacokanĩrĩria othe kũrĩ arĩa twĩtaga caregivers, tondũ no mĩangĩ mena wheelchair matikũhota gũka, caregivers magoka. Caregivers moka-rĩ, rĩu tũkaeka atĩ nĩo megũcoka mathiĩ gũkũ matũra-inĩ. Twakorire challenge ikoragwo cirĩ igĩrĩ na PLWD, aya me ma wheelchair-inĩ na caregiver. Caregiver nĩ ũrĩa ũtindaga na mũndũ ũrĩkũ, ũkoraga ũcio ona nĩ mũrwaru kũrĩ ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ, ko nĩ mathĩna mahana ũguo. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa community ĩno ya Gĩthũngũri. We na rĩu wĩra ũcio wothe Shaitani arenda gũtua hatirĩ ũndũ mwĩkaga, nĩkĩo tũraigua ruo mũno, tondũ maita maingĩ andũ arĩa mena project cihana ũguo-rĩ marirayaga na well wishers. Andũ maroima na ũgakorwo rĩngĩ tũrĩa wona nyamũ ta cia community based organization kana NGOs, koguo andũ maroima kwĩna andũ mararuta indo kuma na kũrĩa na kũrĩa. Tũtirĩ twakorwo twĩna andũ maratũteithĩrĩria. No njuge platform ĩno no ĩkorwo na maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Ithuĩ taithi citũ-rĩ, rĩrĩa kwagĩire ma challenge mau-rĩ, taithi citũ andũ aingĩ 10% of the 10 matwaragĩra fathers, maragia ũhoro wa fathers of faith. Ithuĩ 10% ya gĩcunjĩ kĩrĩa twaruta-rĩ, nĩkĩo tũgũraga mĩtu ĩyo nayo. So ĩkoragwo njĩra itũ ya kũhana ta tũracokia into the community. Koguo no tũigue ruo mũno rĩrĩa tũngĩigua kwĩ mũndũ ũra push
kana ona ko ti mundu ra push tuigue bengi ona handu ha ikiheane grace period tondu ni ugukiria mbeca ni wagirwo kuriha no riu ungikiheo grace period ya mwaka kana miaka iri ri andu makeri organize ri ni ngugite tutire tweka harambe ri undu toyo wakinya na andu no magiethe arata ri nigetha mume thiini wa thina uyu ri no tuigue kuri ruo muno kuri andu mangienda kigongona ta giki kiehere kirateithia andu thiini wa itura riu giki kendo nikio ngugaga andu magakorwo makiaria tonju aria muimite kiraimu ukaria eri na atatu ogo ni PLW tugithikwe muthuri ta ucio tukaria nigetha atigatuke handu turakiongerera cimbi tutigera kuruta wira ta ucio na integrity iria tukoretwo nayo itura na kuma riria nyingirie guku by the way ni wega ngwira kuringana na uria twakiarie nawe ona behind the scene nduri muthuri wa maundu maingi tiga maundu maragukora by the way he muthuri ndanaikara nake muno na tuoneka tu project nake etagwo Pastor Mogo ngiumira haria nyonire mwakiana na bio ngumutumira video ino one ataringi ni brother yaku undu ucio ni mwega muno hihi niki thaici bengi ingika kana niki kingikika nigetha taringi tukorwo kanitha uyu ukorwo ukirigiririo kwendio tondu kanitha uyu umuthi niguo muma muthie cira-ini muigue hearing bengi iraga kumuhe grace period niki uturethere wega nigetha mwiroreri anyite uraga kuheo grace period niki haya na bengi nayo ri niki ibatie gwika nigetha tutigekore in this situation na niki kirathirira in between kiria kiratuma bengi irege gutuhe grace period ri tutiranyita ringi no moige atiriri hakuma 2023 iyo 2024 ri hena ga span tukoretwo tutekuriha so makari arangwanji ya bengi ri makoiga ni mbeca cia wanyita na mbeca ici cia andu ri ni ciagiriire gukorwo cikirutithio wi cikionjorithio wira bengi-ini riu hau naho marathi makehanda makoiga no twendirie kanitha turikabe mbeca ci riu tuka request bengi kana no matuhe grace period ongoro ti uguo ri mangikirega ri tukoria to tutire tweka uguo ri ni rita riakwa ria mbere gukorwo in public ndana kihunjia social media kanitha-ini icio ni ihunjio ni undu wa kihunjio kiria kiahunjio no riu undu toyo ni rita riakwa ria mbere miaka iyo 28 ona andu aya acio turafidi anake aya uguo hatire handu muri mwanyona media-ini toguo riga gukira ithuĩ twĩkaga maũndũ maitũ mothe behind the scene koguo no tũrie rĩngĩ arata na well wishers mangĩ come in gũ salvage situation ta ĩrĩkũ ona gĩconoko kĩnene he kanitha ona he community ona bũrũri witũ to kĩndũ kĩega atĩ kĩgongona nĩ kwendio kĩrendio koguo no tũ request gũkorwo andũ no come in matũteithĩrĩrie ndĩrenda rĩu nĩ wanyonia ruling ya oketi ruling that notice ya igoti na notice iyo ikauga hearing yuma umuthi na nĩ ngwĩciria nĩ tũkũhutĩtie ugacoka ningĩ watwĩra 1 week ago ukerwo it was typing error na hĩndĩ ĩyo nĩ ruling yekirwo ruling utarero yekirwo atia ugacoka ugathie ngathĩti-inĩ ugakora kanitha ni wanĩrĩrwo ni wahoro kengere ni urendio hihi maundu maya this complication ri irauma ko complication ino yothe ya ati miss due quoting na ugacoka ningĩ kengere ni yahoro ruling nduhetwo ruling angikorwo no heo ruling ri ni kuonania after ruling ri you have a room to appeal do atire na horo wa appeal na ni atuika gazetted ati kanitha ni urendio what is eating what there riu hau niho harandĩkithia mũno ngona nĩkĩo ngugĩte harĩa mbere atĩrĩrĩ niĩ ndingĩthiĩ njuge atĩ kũrĩa igoti-inĩ kwĩ mũndũ ũthire weka ũũ kwĩ mũndũ ũthire weka ũũ tondũ ingĩkĩrwo proof no nemwo nĩ kũ proof nĩ atĩa no nĩ mũndũ wĩna meciria
nĩ eciragia ĩtondũ tũtikĩrĩ toro nĩ ũkageria gwĩciria atĩrĩrĩ submission ciaheanagwo mweri 18 rĩ how come all of a sudden rĩu ningĩ nĩ yatuĩka nĩ ruling tukagĩa na alafu warora gacoti gaka rĩ is a very short notice ũguo nĩ kuonania no waheo gataimu kanini gataimu ũtangĩhota kwĩgarũra hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ eciria ta mũndũ rĩ there is a hard behind that is pushing it to complication to tuothe rĩ tukona atĩ there is a hard behind ngĩkenda gũtake advantage ya situation ĩno kũgĩa na in the midst ya shaking gĩkĩ rĩ na when the wind is blowing rĩ mũndũ no come in take advantage na ahote kũgũra kanitha terĩkũ agũre kanitha tena ũrĩa tũragĩtĩkia Ngai gũtigagĩkinyie hau mweroreri nĩ ũiguaga na ndĩmwĩraga rĩrĩa maũndũ magũthũka tũteng'eraga igoti-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithũrwo nĩ igoti no ũgakora kumbe rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũrĩa ũra expect ũgakora maũndũ ũtarĩ waigua na maũndũ ũtarĩ wona na nĩguo ndakwĩra maũndũ maya ndirĩ ndaigua atĩ nĩ ũraheo ka notice ka igoti atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna hearing ũcoke ningĩ ũkerwo atĩ it was misquoted atĩ rĩu ĩyo nĩ ruling na ruling ona ndũhetwo ruling ndũĩ mararurire kĩ ũgacoka ũgakora atĩ kanitha nĩ ũranĩrĩrwo ngathĩti-inĩ ũndũ ũcio nĩ wa kũgegania mũno makĩria hihi nĩ ũthiĩte igoti-inĩ nĩgetha makorwo magĩkwerethera ihinda rĩu na maũndũ macio mekĩte kũringana na ũguo kũrathire rĩ na time ĩno nĩ very short rĩ rĩu ũkona agĩkorwo mweri 18 na mweri ĩmwe ndĩnakinya rĩ in the midst ya confusion ĩyo rĩ ndĩrona no hakinye handũ tũruci time no confuse handũ ha wĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩ wĩkore kanitha nĩ yahũrwo ngenge rĩu handũ ha kũguthũka igoti-inĩ rĩ rĩu nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũraria haha ũũ tũrore atĩrĩrĩ no tũhote gũcarubĩgi situation ĩno na nĩ njũĩ gũkũ hihi nĩ ũrĩ na wakiri nĩ ndĩ wakiri mwega mũno bwana ndikĩndi kũmũgeta rĩtho no nĩ wakiri mwega mũno nyendete na nĩ mũrata wakwa hena andũ marerorera tabarĩra ici nĩ wa mawakiri tarĩngĩ no makorwo magĩchipin makorwo magĩteithĩrĩria na angĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ wa angĩkorwo nĩ ũra doubt information ĩno twaheana haha yaigie kanitha ũyũ gũteithĩrĩria andũ community no ũke Gĩthũngũri Bishop ena ngumo mũno gũkũ itũra rĩrĩ na teithĩtie andũ mũno anake makarikava na this is a structure that we need here nĩgetha wĩra wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere andũ a Gĩthũngũri aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩcenjia no nyende tũkĩrĩkĩrĩria warĩrie bengi ĩrĩa woire nĩ cooperative bank ũmarĩrie ciugo ciaku nĩ family bank ciugo ciaku cia mũico kũrĩ family bank na ũcoke warĩrie judiciary our judiciary system andũ acio tarĩngĩ maragũkinyĩrĩire na surprise ya maũndũ marĩa makĩarĩtie na decision yao na ũcoke warĩrie mũikari wĩ hau mũndũ ũrĩa tũrerera tarĩngĩ ũteithio ũrĩa ũngĩenda agũteithie tũkĩrĩkĩrĩria thank you mũno harĩ family bank tũtirĩ twakorwo twĩ na ũthũ na inyuĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ family bank history yanyu mwambĩrĩirie kũrĩa Kiambu town branch ya kerĩ yanyu yarĩ gũkũ Gĩthũngũri kanitha ũyũ nĩ inyuĩ mwatũheire mbeca cia mbere cia gwaka kanitha ũyũ na mũtũhete mbeca icio rĩ kanitha ũyũ nĩ ũpikĩte na nĩ mũĩ managers yanyu arĩa manakorwo me kũu akina Francis akina Jehia arĩa angĩ othe matwarĩte marĩ arata a kanitha ũyũ nĩ tũmũreheire customers aingĩ ti 50 ti 100 ti customer 200 no rĩu hĩndĩ ĩrĩa kanitha wagĩa na challenge ĩno wĩra ũrĩa mwega mwambĩrĩirie nĩguo ningĩ mũrakĩenda kũwendia koguo no tũmũ request no mũhe kanitha grace period tondũ gũtirĩ andũ mendaga gũkorwo mena thĩna mũhe kanitha grace period reorganize ĩta mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ reorganize onakorwo nĩ tũharambĩ na kana kĩ ũguo na kũngĩgĩkinya handũ gĩthiĩ worst mũndũ wa wĩtĩkio no tũkĩreke kumbũra ũguo no tũ request
andũ a wendi mwega kana arata mangĩona kanitha kũringana na ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na tũtirĩ twakona conflict na andũ na gũkũ njarĩ they can come in tũtirĩ twagia andũ na harambĩ ona politicians wĩra ũyũ wothe ũguo ũrona no rĩu he hĩndĩ kinyaga worst to worst haha hakinyĩte now you come out andũ macarũbĩnji wĩra ũyũ mwega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithia community kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ kwĩrĩte warĩrie rĩu warĩria cooperative bank na nĩ uga wega tũtirĩ tweka harambĩ family bank family bank ndiyo cooperative nĩ bengi yakwa nĩkĩo ndĩrakĩmagweta nĩ bengi yakwa family bank nĩ wamarĩria na tũcoke tuge rĩu hena kanitha ũrako wa bilioni nĩ bilioni cigana DPB kũrĩa State House bilioni icio ciothe 1.2 billion na twina kanitha ha ũrateithia andũ a society andũ a thirikari tondu anake aya rĩrĩa marora nĩ thirikari ĩrandus mũno ta rĩngĩ atongoria aya hena atongoria nginya manoka ukamahoera gũkũ no tũmahoe ta rĩngĩ mangĩkorwo mangĩhota gũteithĩrĩria tondu nĩ mathiaga maharambĩ maingĩ mũno magathi na mamilioni watwĩra nĩ milioni 7 nĩ milioni hamwe rĩu na interest na kĩrĩ tuge milioni 9 na kĩndũ tuge 9.5 aya atongoria mangĩũka mauge kanitha ũyũ nĩ na by the way no moke meke surveillance yao mamenye kanitha ũyũ ũnyitĩrĩire atĩa community ĩno ya Gĩthũngũri tondu kanitha ũyũ wĩna ngumo mũno gũkũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ hena mwanake tũkũmũrehera na we hopefully tũkũmũrehera rũgano rwake arĩ wa Gaza no ririkane Gaza Kayole kũrĩa magiaga andũ mũno nginya gũgĩtuĩka nĩ kwĩna crackdown na gũgĩtuĩka thirikari nĩ kũnyita andũ acio na angĩ makĩrwo macokie nginya mĩcinga ĩrĩa mahũthagĩra na aingĩ ao magĩcokia kwĩna anake acio gũkũ na God willing tũkũmũrehera marũgano macio mothe tũngĩgĩa ihinda rĩa gũikara na anake acio thĩ gũkũ kanitha ũyũ nĩ ũcenjetie andũ aingĩ mũno niĩ ngũkũhoya na gĩtĩo mwĩroreri wĩ hau tũkorwo tũgĩ-support kanitha ĩno angĩkorwo ta rĩngĩ we nĩ ũrona wĩ wakiri nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa watho nĩ ũrona maũndũ maya ũrĩa marathi ti wega no tũthiĩ igoti-inĩ twambe tũrũgamie angĩkorwo wĩ hau no hote gũ channel support o yothe ũngĩ channel nĩ ũraigua nĩ mateithagia nginya andũ disabled andũ aingĩ mũno na matikoragwo na support yothe atĩ marutaga kũrĩ mũndũ nĩ tithe ciao na mĩhothi ya andũ a kanitha makoya magathi magateithia andũ hau nĩ twarĩkie ũhoro wa kwarĩria cooperative mwĩroreri nake nĩ wamwarĩria family bank na wakiri twĩna wakiri ũtũteithĩtie mũno na onake no tũkĩmũ request eke follow up thĩinĩ wa ũndũ ũcio na ngwĩciria wakiri nĩwe akoragwo first priority yako ya inform client wake kũrathiĩ ũũ nao koguo maũndũ macio ma typing error igoti-inĩ gũtikoragwo na ũhoro wa typing error koguo eke follow up nĩgetha akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ruling ĩno yekirwo atĩa gwathire atĩa ũhoro wa typing error that's a lie nĩguo mathiĩ magazette kana cira ũkorwo nĩ warĩkio no nginya ũkorwo nĩ magazette kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa hau na ũgakorwo nĩ ũramenya koguo ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩria arabu ũcoke mũndũ ũngĩenda ta rĩngĩ gũ-support kanitha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe ta rĩngĩ no heane nginya namba ya thimũ thengiũ mũno eroreri aitũ ona interview ĩno Ngai amũrathime mũno tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta o toguo tũrateithia community nĩ tũramenya ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩteithia community na kũrehe maũndũ maingĩ ũtheri-inĩ bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara andũ aingĩ ta inyuĩ koguo ndĩ Muhunjia no njuge Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũno na mũkinyĩre hau mũkinyĩrĩte mũtikae kũgũagũa nĩgetha maũndũ marĩa me under the carpet kana behind the curtain moke na mũndũ ũrĩa ũtarĩ angĩkorwo ũũ nĩ kanitha angĩkorwo nĩ Muhunjia mũndũ wa kawaida ũrĩa wĩna hau kwa nĩ tũramũbatara mũno including ona media arĩa angĩ nao arĩa mara thĩinĩ wa community na bũrũri witũ no tũ request mũngĩkamin mũhote gũ salvage situation ĩno njĩra ĩrĩa mũngĩtũkinyĩra
account ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ account ya kanitha, ĩno ti account ya mũndũ individual, nĩ 247 pay bill, na account nĩ 212734. No njokere rĩngĩ 247 nĩ kũrĩa Equity Bank, na account nĩ 212734. Ĩyo ti ya mũndũ individual, nĩ account rĩtwa rĩkũrutwo Faith Christian Community Ministries. Mbeca icio cingĩingĩra kũu no citũteithĩrĩrie mũno gũcarvage situation ĩno. Na tondũ ũndũ ũyũ nĩ wakĩoneka rĩ, ona andũ tũgĩkoretwo tũgĩkinyĩra PLWD kana ona anake aya rĩ, no tũkĩenda more support tũhote gũcenjia andũ aingĩ nĩ ũndũ wa destiny ya ciana citũ rũciũ. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũno. Amen. Amen. Mũndũ ta rĩngĩ angĩenda gũkũhũrĩra thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 166 185. 0721 166 185. Wow. Nĩ Bishop Kimani wa Faith Christian Community Ministries Gĩthũngũri. Thank you very much nĩ gũtũnyita ũgeni na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Tukahoya atĩ Ngai nĩ akũ intervene na situation ĩno akorwo akĩme neutralize tondũ Ngai nĩwe ũhotaga maũndũ mothe. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩu mũroreri wa Castro Media, Kikuyu Star TV na DJ Sony MTV. Niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ũrĩa mwena wa YouTube na ndũrĩ ũratũbũra mwena wa Facebook na TikTok, wĩke ũguo nĩgetha marũgano ta maya na mangĩ maingĩ tũgakorwo tũkĩmũrehera nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda.